ingena mũndũ ona ũmwe anyarithie kũrĩ ciana ciakwa, kũrĩ andũ aitũ, kana kũrĩ macambĩki makwa. Andũ arĩa marandĩka ũhoro wa Mutara na makagweta rĩtwa rĩakwa hau, mamenye Mutara atũraga eika kuma rĩrĩa ainire ndarĩ mũini manacera nake. Ndo kugeithia mwiroreri witu hamwe na muthikiria witu ukuria guthe uratwirorera iko wi bururi witu wa Kenya kana nja ya bururi aiko ni rucini mwega rucini aiko ni afternoon kana miara hothe cia miara ho yaku ni miega na aiko ni utuku uri ndagenda gwitikia ati utuku waku ni mwega na ni murathime kaundu kamwe ngoririkanagia oro muthenya na ndinogaga ni gukuririkania ni ati mwathani angigakurathima na muthenya mweru ukamenyaga ndarikitie naye so mwathani ena mibango miega iguria muturiro waku kogwa arahuka no shangarare tondu maundu maria mothe mothe ni enda gukinyaniria nawe gutiri mundu ngigakinyaniria otigawe onogeria kumurira atakupata tu bare ajuwe takaundu kare ngoda kwaria muthenya wo muthi twina ngatho ni tondu bainywe mwitikite go subscribe thini wa channel itu muturu magirira mugati muga mawoni manyu muga to support on muga sponsor our programs. May God almighty bless you so much. No twage kindu kinge tungimwira but irathimo cia Ngai iromuigana no tugi wake oroigana ngoro cianyu na miturire yanyu na families cianyu. Uko ba masi show twaragia horo wa mana tukari horo mundu bari marekeka o muthenya. Tukageria kuigirira woni witu na tukacoka tugatiga kamweke onawe uigirira woni waku. Ndio mwiroreri wako na muthikiria wako kana ni uhungurite ngenda ici cio kinyaniria ugakora ngano cia mundu gwitwo Mutara. Mutara ni athiete muno ta mwaki wa githaka na ndeto ciake igagithie muno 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 muno. Na nikio ndoka kuhutia ohanini na kuigirira miario iraririo ni muthu gwitu Muigai wa Njoroge. Na miario-ini yake ni aragucirie na aragweta maundu maingi. By the way, Muigai wa Njoroge ri hari andi mwi hanini ti mundu endete maundu ma social media. Gutengera uguo ma interviews and whatever. No. Dedete. So nogona kaundu araria ri nikaramuhutia so ndeto no ya mundu gwita mundu gwitwo Dennis Mutarari ni guciririe andu aingi na ikaguciririe maundu maingi muno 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 na no eguthie na mbere na ngwenda gutiga miario ya iraririo ni mundu gwitwo Muigai wa Njoroge ni nguka ngwire na ni meciria makwa uria ndireciria uhoro wa maundu maya mothe megie mundu gwitwo Dennis Mutara na nguririkania uhoro wa miaka tairi uguo kaneta tumithiru uhoro wa mundu wa ugwite uhoro wa rehab na ndeto ya gethio roguo na gethiriro roguo na mundu ucio agethio uguo na agiukirirwo thini wa social media na ki na video ri ni ndaritie rio haha tita miaka iri uguo kana miaka itatu but before then li mbere ya gutigite na miari ino iraririo ni mundu ugwitwo Muigai wa Njoroge ri hari andu aigana ona ragwetire na ni ukumuigua akigweta uhora mundu itagwo muhunjeta gwo ruse wa Ngunjiri ni amuthukirie ritwa kuringana ri Muigai arauga na akimugweta ni uyu horo wa irua ati ni maruithagia iritu you know maudu ta macio no Muigai ni aragitheririe then agacoka kauga ati mundu ta thura wa waruingi aturite amurumite akimugwatithania na maudu macio mairua ri iritu so this man kana mundu gwito Muigai wa Njoroge ri ni aratheririe maudu maiganona. Na ndu leo ngenagia thini wa maundu maya wa kiundugethetie kikari o mundu ni ari version yake na woni wake wa undu uria wekeka ngwendereria mundu umwe haha thini wa social media ri ndamwira be careful what you are doing in the social media to ndirikana ngwe clip ucio ciari cia kiambu ri riu igucetio ikarehwo guku so adu makwambia gu keisho so many statements I believe that o mundu akauta statement yake o mundu akauta statement yake so jitekilia na geteo kinene ngutigana miario ya mundu gwetwo Muigai wa Njoroge kindly ndukariganu subscribe thini wa channel itu ona utige woni waku asante ndamu gethie muno muthenya wa muthe aratakwa umuthe ni kwenda kwaria wanini na ngori uhoro wakwa amunere ndeto ithiaga ila kinya handu ikarega itheru na ikarega ithako yende muthuri kwena ciana ngima cairetu na ihe tenya ndathimeta na miciere kuria nyendetwo ona ngaheo gitio. Ingena mũndũ ona ũmwe anyarithie kũrĩ ciana ciakwa, kũrĩ andũ aitũ, kana kũrĩ macambĩki makwa. Andũ arĩa marandĩka ũhoro wa Mutara na makagweta rĩtwa rĩakwa hau, mamenye Mutara atũraga eika kuma rĩrĩa ainire ndarĩ mũini manacera nake. Niĩ ndirĩ mũndũ ingĩkwĩra ũyũ nĩwe maceraga na Mutara,
mutarane mwetithia no gwetia uru ni kuigua jiguaga nie ati mutarane anyuaga njohi muno muno no ndire ndamuona akinyua kana tukanyuithania nake ndari angurira kana ngimugurira tutire twaria undu wigie kirira kana kanitha na mutara indi yathiaga kanitha ku ndiuĩ kana ndathiaga ona ndiuĩ kana ni athiaga na ndiuĩ kuria guothe aikaraga tiga o Kiambu riria ambagiriria kuina hindi ambagiriria kuina na nie ndamutwaria studio ria mbere na ngimurutira video na mbeca ciakwa tutire twakorwo turi uthu nake na tutire twarutithania wira ungituma tumenane nie ngai aheaga nyimbo ciakwa nyingi na cia mithemba miingi yothe cia kigoco cia wendo cia siasa na cia mataro ciothe ngai ni arekaga nyine na gutire rwimbo rutari mundu uria ruteithagia uini wakwa ni mwariu muno ndiri kindu itangiina onawe unjui muno wamenyera rwimbo rwa kigutha na rutiari rwa kigoco nyimbo ciakwa riu ni makiria ma 300 ma kindu koguo no ndigwo kiria kingituma nie njiguire muini wiru na nyimbo iria ndinacio ona iria itarutite no ndicine miaka miingi iroka koguo thina wa mutara ndekwira o ringi na ndahita mbere yanyu na ngai ati ndiui umite ku ani nyetereire mutarahone ngai amuhonia akorwo ni agataarĩria thina wake ona nie ngaumenyera hau na no nyende kumenya kiria akimuriaga undu ucio ungi urandura na ukandakaria muno muno na riria andu manyitithanagia na maundu mairu aria airitu nie nende airitu atano njeranĩirwo nao nende njeri witu mukami waithira wanjiru na wambui airitu aya nanie ndimarerete kuma mari anini amwire nie mukuru wao ndirĩ ndamagwetera ndeto cia irua amwe ona mami witu ndirĩ ndaigua akimera ndeto ta icio na nie ndingĩkĩgimara kana njohĩga gũkĩra maitũ nie nende atumia akwa na nende ciana ciakwa ithano cia airitu na ndirĩ ndamagwetera uhoro wa irua tondũ maundu macio harĩ nie ni maundu mahĩtũke ni mahinda ni maundu mahĩtũke ni mahinda piũ angĩkorwo muthĩ arume arĩa mekuo matingĩrwo matũre matũ mekĩrwo ndũgĩra nĩkĩ kĩngĩtũma airĩtu mathũkangio mwĩrĩ ũndũ ũcio ũngĩrehe kĩguni kĩrĩkũ harĩ mwana wa kairĩtu mau nĩ maũndũ mahĩtũke nĩ mahinda irĩra imwe iheanagwo gũkũ itirĩ bata na nĩ cia gũcokia andũ na thutha kaba kwaria ma rĩrĩa nĩ cia gũcokia andũ na thutha koguo wangũnjiri no nyende amenyage nĩ aĩteithie mũno rĩrĩa waririe maũndũ ũtoĩ na ũkĩnjonorithia mbere ya andũ igenyo icio wanjigĩrĩire gĩko kĩu wahakire nĩ kĩndũ ũragia naruo rũnene mũno ngoro-inĩ nginya mũthenya wa ũmũthĩ tondũ nĩkĩo nginya andũ ta mũndũ ũrĩa wĩtagwo ũndũ ũrĩa wa rũingĩ na matha mwĩhaki wa hinga matũraga manumaga tondũ nĩwe wamonirie na ũkĩmaiguithia atĩ nĩ njũĩ ũhoro wa irua rĩa atumia o harĩa ũtarĩ ũira wa ũndũ ũcio ona hanini andũ acio othe ndagweta nĩ mamenyaga atĩ niĩ nĩ ndĩ andũ aitũ manyendete nĩ ndĩ atumia akwa hete gĩtĩo na makahe gĩtĩo nĩ ndĩ ciana ciakwa cia airĩtu na cia anake na rĩu nĩ magimarire maiguĩre itha mũtige kũnyararithia akorwo mathahinga twanacemania ngĩkũhĩtĩria ndĩruna niĩ tigana na mũciĩ wakwa tiga kwĩyethera ngumo na gũthũkia ciana ciakwa meciria niĩ nĩ ndarerirwo kanitha-inĩ na ciana ciakwa nĩ cithiaga kanitha mũtumia wakwa no athiaga kanitha korwo nĩ menete kanitha ũguo mugaga onao matingĩmĩthiaga niĩ na ngai wakwa twĩ ndũgũ na nĩwe ũnyonagia ũrĩa nguga arĩa mũnyendete hoyagĩrai arĩa mũnyendete rathimoi arĩa ndanahĩtĩria ngirĩrĩriai na inyuĩ mũthũire thũraga iheana gĩtũmi ti ndeto ciothe cicenenekagwo ikoragwo irĩ ciama ũndũ wa mũico no no nĩ ngũwarie itarĩ na guoya nĩgetha hote gũteithia rũrĩrĩ rwitũ na arĩa manũmagĩrĩra nĩ kũrĩ andũ meĩtaga ago a rũrĩrĩ anga amwe me Kiambu angĩ Gĩthũngũri angĩ Mũrang'a na maheanagia andũ atĩ nĩo mangunũrire mau nĩ maheni moru niĩ ndirĩ ndathiĩ ũgo-inĩ kuma rĩrĩa ndaciarirwo na ndietereire gũgathiĩ ũgĩ kana ũgo wakwa ndahirwo nĩ ngai na nĩ wa kũina tu ndirĩ ũndũ ũngĩ njũĩ koguo inyuĩ mũtũraga ũgo-inĩ mũkiuga atĩ mwĩmire kanitha mũgateithio nĩ ago mũmenye nĩ ago a maheni o ta ũrĩa ahunjia amwe marĩ a maheni na kĩrĩa ũtigaga kũu kwa gwacio no mbeca na kũhinyĩrwo mbũri na thĩna waku ũkainũka naguo na wahinyĩrwo mbũri ya mbere ona ya ikũmi na ũkahihinyĩrwo tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩhinga mũkawa ũrĩa arĩaga gĩkũyũ gitũ ũhĩgai ndamũthaitha agona kũnora na kũgũra makari inyuĩ mũimire rũgĩo-inĩ mũkĩgwa thaburia-inĩ akorwo wĩ mũrwaru thiĩ thibitarĩ akorwo maũndũ maku matirathiĩ wega inũka kwanyu mũkaria na andũ anyu wega umaga na mũciĩ ngai amũrathime.